Angĩkorwo hena mwanasiasa Mount Kenya ukoretwo rada yake ijulikani ndaramenyekana mwena uyu kana mwena uyu ni Gathoni Wamuchomba riria Rigathi Gachagua akorirwo akimpeachwo. Among the MPs aria tuonire haria thibitari-ini muthenya ucio yari Gathoni Wamuchomba, very emotional, and at that time you would clearly see that allegiance yake yothe ikwi Rigathi Gachagua. Ever since nitukoretwo tukimuona na Rigathi Gachagua, but in the recent days nyakoretwo na some things happening iria ciratuma andu makorwo na nganja nyingi muno cia allegiance yake tu Rigathi Gachagua. First nitukoretwo tukiona rimwe na rimwe akigo against Rigathi Gachagua, na inaonyesha manzi a lot of things in politics. You can't just take it at mwanasiasa uyu ndaretikira maundu mamwe keke. That tells a lot about uria ararelate na andu aria mekiamani kia DCP kana the DCP the Rigathi Gachagua camp. Undu wa keri ntumonire na Matiang'i undu wakorirwo ugituthura ndereti mwenene muno, andu makiurania what is really happening at a time when Matiang'i afangaga uria kana ekuingira Jubilee kana ni kiama giake guthondeka. Tukimuona haria na Matiang'i, na that was very significant kana very symbolic in politics. In politics nothing happens out of mere coincidence. Undu uhanika hena gitumi na undu na we mufange koguo you can just assume that iyo ni atumira andu makorwo na nganja nyingi muno na Gathoni Wamuchomba. But after that ni akorirwo agisafisha rada haria twamonire haria kiama-ini kia DCP headquarters haria ena in full gear haria akionania hamwe na kiama kia DCP. But notwithstanding that Gathoni Wamuchomba akoretwo one very independent mind. Timodo togiuga no aheane full allegiance to one party. Aikono wa kiama kia UDA na thaici ya against UDA. Angĩkorwo Gathoni Wamuchomba athurirwo women rep ya mbere na ona atari arehitithio, ni augite women rep ni mabati gukorwo makiongererwo mushahara, then this woman is a very independent woman, na ni uhoro ukoretwo ugikanja andu aingi muno to a point that right now just this week netonire ni hari na empowerment forum in one of those western counties, na guest of honor irari Edwin Sifuna na assistant kana monini wa guest of honor yetaga atia it was Gathoni Wamuchomba kurari constituency ya Kalebamisi, na ino irari one of the biggest political statements in the recent like 1 week, because nirona nagia hena uprising iraje. Dronire ginya nation ni mara highlighted ga story kau na marona nia this might be an uprising coming up, and in the middle of that uprising again turona Gathoni Wamuchomba. So what is really happening with Gathoni Wamuchomba? Niki hihi arenda siasa ine? Because that shows that it's no longer about Kiambu politics, it's no longer about Murima politics, it's about national politics. Gathoni Wamuchomba right now is very interested na siasa cia bururi, ataki kujibase pale vya tio reke ngangane na siasa cia Kiambu nigetha ngarugama governor kana senator, reke ngangane na siasa cia Mount Kenya nigetha ona kugiruda ni ngakorwo dina position no thuro CS, you know, hataki kujiposition na hizo positions, yana nataka kujieka pale hivyo manzi the frontest position yenye anaweza jiweka right now, which is a good thing in politics. In politics it's all about interests, it's all about interests. Au modo aretha wagereru wake akuna ngati very few politicians megira hau nigetha mateithia andu. The first priority koragwo gwiteithia na bettering yourself. So tukiona Gathoni Wamuchomba agikogwa, mimi personally ndiraigwa David tondu these 2 years iria stigarite ni cia gweji position, nesha kweji position na maundu maria marathi na mbere politically, because formation iria cihotha ici ndungiuga nicio cigakorwo 3 months to the election in 2027 gugakorwo na very different formations. Koguo let Gathoni Wamuchomba be. But nidona aka video ka one of the very sensational political analysts nowadays ureto kijana msafi. Kijana msafi akoreto very mchangamfu, tokuka mchangamfu ate akoreto very vibrant na siasa cia bururi wa Kenya, na muno siasa cia Mount Kenya, na muno aligned to DCP party.
nĩ akorirwo harĩa mũthenya wa mũthĩ nĩ nyonire ka video akiuga atĩ Gathoni wa Muchomba nĩ arachanganya andũ a Mount Kenya, na akorwo akiheana expose atĩ gĩtũmi kĩa Gathoni wa Muchomba akorwo ndarĩ thĩinĩ wa kĩama kĩa DCP fully, kana allegiance yake ndĩrĩ kwa Rigathi Gachagua fully, nĩ atĩ rĩrĩa Rigathi Gachagua akorirwo akĩhagũrwo arĩ hau very close na atũraga kũrĩa wa Munyoro kujieka hivyo close, na kũringana na kijana Msafi arauga atĩ kĩrĩa Gathoni wa Muchomba endaga agakorwo party leader wa kĩama kĩrĩa Rigathi Gachagua agathondeka. But since that happened, na ndakorirwo agĩthurwo eta party leader or any position in that party, then nĩkĩo maybe aretha wagĩrĩru na gũkũ nja. Ndĩramenya harĩa thĩna ũraima. Nĩ maũndũ maingĩ twĩ na tũtiaragia, no nĩ wega ũmũthĩ twĩre andũ aitũ. Andũ nĩ monete nĩ watuĩkire mũndũ wa kũyumba, na andũ nĩ monete nĩ wagĩte mũrũgamo wa gĩsiasa, na andũ nĩ marona nĩ ũratabataba Gathoni wa Muchomba, na andũ nĩ monete ũkĩrũgarũga mara wĩ gũkũ, na harĩa ũkinyĩte Gathoni wa Muchomba rĩ, politically rĩ ũhana mũndũ ũteteje mwerekea, ndũrĩ na mũrũgamo, ũtirĩ direction ũrahe andũ aitũ. In fact, kĩrĩa ũrarehe thĩinĩ wa siasa cia Mount Kenya Gathoni wa Muchomba nĩ kĩndũ gĩtagwo confusion and a total confusion. Meje wĩna bitterness nani tondũ ngoretwo ngĩra andũ aitũ ũhoro wa ma, na ndigũtiga kũmera ma ndatĩra, na rĩu tondũ wĩna bitterness nani reke njĩra rĩtũ kaũndũ toĩ na kaũndũ matoĩ. Gathoni wa Muchomba aratũrĩte harĩa wa Munyoro. Gathoni wa Muchomba ũngĩrathire wa Munyoro ũrakoraga hau kĩroko nĩ waranyua cai thaa 7 hau hwaĩ-inĩ hau ndaraimaga hau kahinda kararĩ ho kuma rĩa mũthenya Rigathi wa Gachagua impeachirwo. Kĩrĩa kĩratũma Gathoni wa Muchomba atũre harĩa wa Munyoro agĩtuaga thutha wa Rigathi akĩmũtetagĩra, eciragia kĩama kĩrĩa gĩgũthondekwo kĩa DCP nĩwe gũtuĩka party leader. Nĩndoka njĩra andũ aitũ ũhoro wa ma, akorwo Gathoni ũkũndũra igoti-inĩ tondũ wa kwaria rĩu reke njarie ũhoro wa ma ũrĩa itarĩ ndaria nĩguo kĩndũra igoti-inĩ rĩ ũndũra igoti-inĩ hena kĩhoto. And now in this time of a lot of formations they turaigua ginya Korea State House nĩ maretha Kalonzo, gũkũ kũngĩ Korea Western State House nĩ maretha Anatembea na kũgũra DAP Kenya na kijana wa Malo. You know, at this level of politics, formations, I think it is good for Gathoni wa Muchomba ũguo arekana gũkorwo agĩthiĩ na kũu nja gwetha wagĩrĩru. You know, you don't know what formation she might come up with, and that formation might be helpful to us in 2027. You just never know. Anyway guys, that is just my opinion. No comment yo twire maoni maku megiĩ ũhoro ũyũ.